Waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩgũtuĩkanĩria matũra-inĩ ma Kĩhate, Mũtwe wa Thĩ, gũthiĩ gũthiĩ nginya Mũkũĩ nĩ ũranyoteirwo mũno nĩ aikari a matũra maya. Aikari aya makiuga nĩ marakena nĩ waki ũyũ. Tũgĩthiĩ kwendia kahũa rĩu tũrĩthiaga nyue. Mũbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kaguchia akiuga waki ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩka thĩinĩ wa mwaka ũmwe na no ĩmwe ya barabara iria irakwo Mũkũrũ-inĩ. Korwo pia tũgĩaka barabara ya Thangathĩ gũthiĩ nginyagia oro kũrĩa kioski na gũthiĩ nginyagia kũrĩa Ndia, na nĩ tũgũkorwo tũgĩaka barabara ya kũrĩa Gumba gũthiĩ Kangũrwe nginyagia Karundu, na pia no tũgũkorwo tũgĩaka barabara ya kũrĩa Gĩkondi, na koguo wĩra ũcio tũgũkorwo tũkĩruta nĩ wĩra wa makĩria ya birioni 2. Akĩũria aki a barabara ici kũhe aikari mĩeke ya mawĩra nĩguo thengia wa kũgunĩka nĩ barabara ĩno yarĩka manjie kũgunĩka ona rĩrĩ ĩrakwo. Arĩa othe mangĩhota kũruta wĩra rĩrĩa barabara ĩno ĩrakwo nĩ megũkorwo already rĩu nĩ mambĩrĩrie kuona wĩra. Already ũguo tũraria kũrĩ na youth already yandĩkĩtwo ta surveyor ũrĩa ũra survey barabara ĩno nĩ mwanake wa gũkũ. Mbeũ njĩthĩ moke maingĩrĩre kana maheo wĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa gwaka bara ĩno, na nĩgetha tũkorwo na kĩndũ magũkorwo magĩikia thĩinĩ wa mũhuko. Na rĩu nĩo magũkorwo makĩruta mawĩra maya. Ũrĩa maracokaga mũciĩ mũndũ abatara kĩndũ agacoka harĩ mũciari nĩ agũkorwo na kĩndũ mũhuko-inĩ. Na kuona aikari a matũra maya nĩ arĩmi, marehoka waki wa bara ĩno nĩ ũkũgacĩria ũrĩmi wao. Twatangĩkaga mũno tũkiumĩria indo citũ gũthiĩ kwendia. Twambe twehere ndoro-inĩ tũhote kumĩragia kahũa, andũ matige kũgũithio nĩ kahũa, ĩni. Andũ matirahota gũkorwo makiumĩria iria rĩao, ngari itirakorwo ikĩgĩra iria kũrĩa magĩragĩrwo, andũ matiragĩragwo iria, na akorwo nĩ kahũa hĩndĩ karoka kũgũrwo nĩ aya marakagũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Mũkũrwe-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.